Eroreri wa YouTube channel ya Lydia Wangunga. Karibu sana thini wa YouTube channel ya Lydia na umuthi ni twoka. Otore ndirakwiriire ni turikoragwo tugika content ya nyimbo cia roho mutheru ni imwe ya video ira ndirakorwo ngika thiku ici na umuthi ni twoka ithu twa youth etagwo ya Holy Mission of Israel Church Murang'a Diocese na nikio twoka nigetha tukorwo tukimurehere content ira twina umuthi wende makorwo makimugeithia na nigetha twambiririe nyimbo twetigereire twainete kuma number 1 up to 30 riu tukwerera kuma 31 agenia ni onde nao karibuni sana thini wa YouTube channel ya Lydia tukugeithania kuma haria tukitie oguo mwamuroreri gitagwo Mathio wa Mwangi karibuni sana nimega rori wa Lydia Wangunga channel gitagwo Shadrack ngombe karibu gitagwo Zipi wa Mwangi na karibuni sana gitagwo Rea Jerry karibuni murega eroreri gitagwo Shiro James muigwe mwikaribu muno murega eroreri gitagwo Caroline Wangu kana maturoni wa youth ino murona aba na mwikaribu muno nimega mwirori gitagwo Joshua na muigwe mwikaribu murega mwirori gitagwo Naomi Abongwa muigwe mwikaribu. Thank you so much. Twena cio haha. Mundu aina rwimbo amenya anachukua moja. Aligua gutire kuoya akathie kuoya ucio ngi next. Tukwambiriria nyimbo haha kuma namba 31. Na mundu anerere. Wasamwathani Ngai wa matune ainya ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe wetigire na ndukamakio ni hinya wa thĩ ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Number 32 itwihuge ngoro inatwara une meciria maro ituthaithe Ngai riu tutige ngoro tondũ wa gũkũ thĩ maciaro mathoro Number 33 and in ye ndiratongoria tuthiaga uthamaki wa iguru kana ndiona kuikomi aria moire matawa mao mananie mũhikania atano maria oge na atano maria kĩgu tondũ acio kĩgu matiakuire maguta na thuma. ndiratongoria namba 34 na ruinago Paulo imbere ni mwathani na ũtheri mũnene na mũhamo na ĩtua ĩthima ĩtheru ya wĩnagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Amen. Rwimbo namba 35 kuma o kĩambĩrĩria gĩa kũmathĩ na igũrũ irĩ na itha mũndũ tondũ nĩndĩmwĩraga ũrĩa wothe kwenda ndĩmwĩraga njĩra ĩtawĩkana moja ithabirĩire mwanakio akamĩire ajesu nĩ thabina ya mũico rugaga thabina yarĩ kama ĩtonya uraiya wegithĩ mwanĩiwo. Amen. rĩu twĩ namba 36 arĩa megũtha Yakuwa nagamera mwathani meũtongorio nĩ Roho matwarwo mbere ya Ngai arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtherio wana wa riũa rĩrĩa magakinya
comment na rũrũthia gũũ. Igua inyuothe mĩtugo aba dataiti muhonokia nĩ agocirwo Namba 39 na thiaga ũũ. Ngai no igire twĩ ciana ciake gũtirĩ Ngai ũritũ arĩ igũthire nĩ mwana wake arĩ twatuĩki wa mwana nĩ gũkũra mĩaka kwa ngoma andũ arĩa mwathani amũrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩmacirithia thakame ya Jesũ nĩmatuĩte na tigũkinya kuma igũrũ magaitĩrĩria ngoro. Nawe tulia rĩu tondũ na nĩtwarĩkia satarudi kwa huyu twĩ namba 40 nĩho tũrĩ so ata numbers zirudi saidi. Aya rĩu tũraina wona warigwo ũkahe ũcio ũngĩ Naomi warigwo ũkahe ũcio ũngĩ. twĩ namba 40 ngũaca Jehova hamwe Inaja maria iliyotume Isaro alirĩrĩtwa rĩake rĩtheru na maitho ciothe nĩciakuire irũmĩtie ũthingu na ũrama na wĩtĩkio na ũũmĩrĩru wĩire ngoro ciao rĩu kume igũrũ. Namba 41 I love you. Ĩrĩa Jehova agetana Gĩthĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ya Jesũ araũke umbĩte ũthingu taguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Amen. Rĩu twĩ namba 42 na rũthiaga Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra Mũthabibũ ũrĩa wahandire thũ ciothe ciohete imananwa na itebe oge nacio nũre na makwa maguo. Amen. twĩ namba 43 na yuga inagwo ũũ. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu Nĩrĩtheru na maranagĩria kũre endire Musaia rĩtigana wetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ wĩ hinya ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiaunĩkire mekire o ũrĩa mũtwerirĩire. namba 44 radio Jehova nĩerire
ona nĩ akĩrigwo o rũngĩ. Nĩ arigwo. Nebo aba 40. Athuri na atumia na anake. Airĩtu ndigana tũĩ, ona nduire tunakĩrĩrĩria othe. Ndũrĩrĩ iria ciũrĩte thĩ, arĩa magĩri bũrũri naguo, gũtigana wĩwĩte ũũru, gwakinya hĩndĩ ya mũthenya woka, wa kũhonokia kwendwo mũthenya theru. Amen. Rĩu Zipporah tondũ nĩarigwo gũtirĩ kwaya numbers. Na ndegũkĩrĩa tondũ Tondũ nĩarigwo. ngarora ndaina njoe. Aya. Rwĩmbo namba 47 nĩ 47 kana 47 ndiago Mikaeli rĩrĩa Saitani ahiria Kaya pwede. Ay. Wow. Wala ka mo. Aya, uga ndũĩ. Aya nĩarigwo, rĩu tũthiĩ kwĩ Joshua. Aya, rĩu inyuĩ mũtirakĩrĩa numbers. Yana. Aya, rũthiĩ atĩrĩrĩ. Jehova nĩ watho wake na maathani make, magũtongoria andũ namo magũthiĩ muoyo-inĩ, na nĩarĩ nabii ake na atũmwo atheru, ona aikara ũto. Amen. Tũkuona nĩ atĩrĩrĩ, niĩ reke ndige kũhĩngĩca andũ. Nĩrũka rũgĩte. Na gũthũkia gĩthomo. Ningwĩciria rũrũ ndiũĩ no nyine atĩrĩrĩ Jehova nĩ watho wake na maathani make magũtongoria andũ namo magathiĩ muoyo-inĩ. Nĩndĩmĩũĩ no naniĩ ndĩrageria kũmethanĩra ora. Twakinya bau nĩ twarigo tũrekere Tũthiĩte tu. Ona niĩ. ona ndĩrarora na mũndũ ekorwo na rũĩ rĩ atũbe tuni Mandio ndigwĩciria no rwĩmbo rũu nĩ ndĩraruona nĩ ndĩrũĩ. Reke gũkinya ndiĩ ndĩraruona. Ni serebu. Kandrũĩ. Nĩ kũrerwo niĩ nĩ ndĩrona Mbica nĩinaga. Ketũrũ-inĩ. Kũbundithania Mbona mĩrongo na inyanya kĩrĩa kana gwĩ kĩbũko kĩa mbere. Jehova arĩ watho wake na maathani make magũtongoria andũ namo magĩthiĩ muoyo-inĩ, na nĩarĩ nabii ake na atũmwo ake ona araika gũtungatĩra ũthingu wothe na roho wa ma nĩ mũira wao. Nĩndagerageria rĩu kũrĩa namba cia guothe. Ũguo mwĩroreri wa YouTube channel ya Lydia number 48 nĩrwona nĩrwagĩka atĩ nĩrwagĩcokia ithuothe. Kũrĩa kwa kuona thĩna. Koguo nĩtũgũconfirm mwĩroreri confirm kana ĩyo nĩ twin ya number 48 pamoja sisi pia tutaconfirm nĩtũgũconfirm na Bishop
bishop witũ nĩ tũiguaga akĩrũina nĩkĩo ndĩraiga rũtirora mũno nĩ tũrona nĩ tũrĩ tũ confirm nake koguo tũgũcoka number 49 rĩu tũgũthiĩ raundi ĩngĩ ĩmwe tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau nĩgetha next time tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũ confirm thauti ĩyo Yesu ahota magerio Haya, tuna number 49. Kwa hiyo tuna number 48. Ya tuna number 50. Tuna 49 tuna number 50. Number 50 ruthiaga atiriri tukwina na Israeli ro nigetha ruingiro wega. Ukai andu a mwathani na Number 52, no? 51. Na ruthiago. Ikai wakwa njetĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra. Ndagũthaitha igũra ũthambie nĩguo rũa. Ndagũra ngũonaga ndũkandire kwa ngoma. Ona ndũretĩkĩra nyonio nĩguo. Ndamenya ndũnamenya gĩbungo heana namba cithiĩ cithiĩte ona heana bibara amanyitĩre Number 52. Mwathani mwega na mũthingu Yesu mũthũra mũno marĩ mũnererio makĩmũruta nguo makĩmũnyaga na itimũ akiuga mũhonokia nĩhonokie akiuga mũhonokia nĩhonokie ũhonokagia andũ nĩhonokie. Haya, rũrũ rũngĩ namba 53 ũthiaga hau nĩ rwa Israeli agĩthima kĩamatu-inĩ gĩtharũkire Ngai akiuga kĩrĩithagio gĩtungati kĩa igũrũ ningĩ ndĩbiriro Ngai turĩte mahiga ũmũthĩ kwĩna mũtino ndũrĩrĩ nĩigatirithio nĩgũikia tĩri kĩrima twakinya rwĩmbo namba 53 nĩũndũ wengĩ tũngĩakinyia narĩ 60 at least nĩgetha rĩ at least tũmenye twaki 60 mũndũ ndangĩriganĩrwo mwĩroreri rĩu hau tũkinyĩte ithuĩ nĩ kila mũndũ nĩ arĩ favorite song na rwĩmbo rũu nĩ ruo favorite itũ twĩ ta youth ya Holy Mission ya Murang'a Diocese ĩyo gĩthima kĩa matu-inĩ nĩtũrĩina hĩndĩ ĩngĩ rwĩ ruothe rekei tũkinyie at least number 60 harĩa number 60 gũkinyĩra tũkũrengera hau tũkanathiĩ na mbere next time. Mwera ndoka kwa kimaka. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ciothe okorwo nĩ ũrĩ ũĩ wĩtĩkĩre kũni inbox o marigũ ngarĩa wanini inbox nĩgetha ũnyonie thauti
ya rwimbo rũu. Mathi Na mathi ndũkoe namba ciake hau tacokia namba na gũkũ namba ibuku rĩrĩ na gũkũ namba Ndĩreka hau. niĩ ndarigwo na waringĩrĩ wamenya rũrohe ndũroya rĩu tondũ waringĩrĩ Hata kwa kumenya. rwimbo rũu nĩ tũ okorwo mũrohe nĩ ũrũĩ ũgũkorwo comment hau thĩ Rori. ũthiĩ comment section Horera ũguo. uge hau thĩ nĩ ũrũĩ Horera ũguo. kana ni search Lydia Wanguga Facebook on inbox nĩgetha tũcenjanie namba ũnyonie thauti ya rwĩmbo rũu we aikokia celeb wa nyĩmbo nĩarigwo Hata ikaja mwana hiyo. Niko tuyaona wewe toto. kiongozi nĩwe tũtambũrĩte na nyĩmbo cia mabuku gũkũ nĩarigwo ũguo rĩ rwĩmbo rũu nĩ tũkũmaka nĩ namba cigana 54 Sunday tugakorwo tũrũĩ inyuothe mũndũ ethe thauti ya rwĩmbo rũu mwethe thauti Sunday tugoka tũrũĩ namba 48 niyo ĩtũticire sasa ĩno nĩ namba 54 mũmake handũ 48 na 54 ũguo tugoka na thauti Sunday na Naomi namba 55 Naomi hapa tũrũĩ ũgathiĩ ũhendanĩirie ibuku ũkaigua ũgwatanĩte Ndio ndio na karĩrĩria ukimenya tondu. Namba 55. Ngũciarire ũguo. Yesu mwathani wakwa. Ikaire nyũmba yaku. Na thaithagia ngarũgama mũromo-inĩ wayo. Ikaire Ngai wakwa baba ũhonokie. Amen. Twageria. Ati matro ni arabu kurara wake agetha thauti namba 56 na rĩu nĩ 56 rĩ roreri Ona ndigũcia mũndũ ũrũĩ. roreri Ũgĩcokia. gũtirĩ mũndũ perfect na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ mothe it's a challenge nĩ gwĩ challenge tũre challenge na tũgĩ challenge ona inyuĩ roreri Tũrakinya haha mũroreri. Salamu akumenya nyĩmbo araigana tũraramũkinyĩra no nĩ rũkũmũkinyĩra tũkĩone kana nĩ ararũmenya Joshua kwanza Rĩu tũthiĩ next mũroreri. Mathiĩ nake rĩu ndoĩ reke ndĩmugĩre Ndio uone wega. Mathiĩ nĩ ndamugĩra onake ndoĩ Tukikie rũrũ. Ndio na mbere. Rĩu nĩ namba 56 ndio ũrariga tũrĩa thĩ ithuĩ haha. twarigĩtwo nyĩmbo ithatũ rĩu sofa So far so good. Nyĩmbo tatu. 50k. Rĩu tuĩ 57. Wakijiguo. ahengi namba cinakura na wimbi Rwĩmbo namba 57 ũthiga ũũ. Neciũga ciao tũthambia. Mwathani namba 58. Thiaga ũũ. Mwathani erire Petũrũ. Ana gũtirĩ mũndũ ũrũĩ. Wewe hapo 58. Ndio ni thiĩ na mbere. Aya. mwĩroreri wa YouTube channel ya Lydia Wanguga ndakĩiguĩre niĩ nĩ ndakĩrigwo nĩ ndarigwo ndarigwo nĩ mwĩroreri nĩ kwega mũno ndarĩithio kũrĩa bara no no sawa tondũ tũgĩikarire bara no tuonire hehera namba 59 nĩ ndarigwo sorry nĩ ũndũ wa
Iragia na tuikarire bara. Matũniona ndakĩrora anjia henĩte. Maturaniona aiga ndangĩhutia atondũ We. Adiaka agatoini na mbele tondũ. Isi kana heptaki. 9. Hata nikaja mweli. Akiriga biũ. Thiĩ na mbere. 59. kwĩna 60 cokia ibuku cata Adiaka. kwĩna Exactly. Ndizo gĩthibuku. mathi mũkĩriragĩra atĩ mũrekari kwenda Citigĩkio. Ici citiroka. Murari atako twageni na mbere. Muthaki ũyũ ona namba 60. Murareri twĩ namba 60 we Koyanĩte. namba 60 Tũrĩkie. ona Tũrĩkie kĩrĩa. tiga gũtirĩ mũndũ perfect nĩhandarirwo Mwĩroreri Sunday nĩ tũgoka na tune ya rwĩmbo. very nice Mwĩroreri, niĩ rĩu Tuone. nĩ hatari. Mathiĩ ndũ wagĩcenjia cura. mathiĩ ũheane nĩ wakĩrigwo warũmenya kana Ũrũthiĩ mweri ũthiaga ũũ. Kĩhana ndama. Mathiĩ na ndũkara. Gĩtũ-inĩ. Mwathani okĩte thĩ na gĩthurwo nĩ andũ nake agĩita thakame nĩguo agũre rũũru. Ndekire ciothe tondũ Ase cameraman. mũgĩoire takamĩruano. mwĩroreri wa YouTube channel ya Lydia wa Guga nĩtwarĩkĩrĩria twĩna kajunia kangĩ karahũra ndarama na kũrĩa thutha nĩtwarĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩmũrakĩona ũmũthĩ nĩngũmũreheire ageni a magegania na ndamũreheire ageni aingĩ twakorwo tũkĩina nyĩmbo kuma namba 31 to 60 na rĩu kwambĩrĩria rwĩmbo namba 1 harĩa twoka kũrigĩrwo nĩ thauti no mũno mũno nĩ kũririkana twarikana imwe tondũ Bisabu nĩ inaga kaingĩ na nĩtũgũcoka nĩtũkũmũria koguo tũgoka na thauti ona angĩkorwo nĩ thauti uni inbox Facebook usearch Lydia wa Guga uni inbox nĩgetha tucenjanie namba unifunze sauti ndio next time tukue tunajua sauti twarigwo namba 48 54 59 60 nyĩmbo inya tu 60. from number 1 to number 60 so far turetha thauti cia namba ithatũ ndiga gũtirĩ mũndũ perfect na tũkire kwĩ challenge Obendi please ona wa ũrenda matũkũgiana koguo twarigwo nĩ nyĩmbo ithatũ tu na nĩtũgoka na thauti next time ũkorenda makorwo makĩambĩrĩria haha makorwo makiugĩra andũ goodbye nĩgetha tuonane mũthenya wa Sunday ĩyo ĩngĩ actually nĩmagegia mũno tũreire kanitha ũmũthĩ kuma ira Saturday ũtukũ tũreire kanitha na rĩu ningĩ twaima nĩkĩo ũraigua nĩtũrora mĩmero koguo tũkwambĩrĩria maigĩre andũ goodbye nĩgetha tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mũrori wa YouTube channel ya Lydia wa Guga nĩ wega nĩ gũtwĩrorera. Goodbye. Let's meet next time. alright Bendi ndĩramane tũkwaingĩ sana Murari tũgũcokia ngatho gũtwĩrorera. Have a good day. thank you Ndio matron we Pito karibu Nino njugire nĩ thengiũ mũno nĩ gũtwĩrorera na mũkiona nyĩmbo icio citũ nĩiwa mũraro tuka kũmũrathima. thank you Niĩ ndĩrĩa maingĩ o kũmwĩra thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrora na karibu next time tũgakorwo haha. Ona
na niĩ thengio nĩ gũtwĩrorera na ũfollow up one ici. Thank you. Mwĩroreri wa YouTube channel nĩ thengio mũno nĩ gũtwĩrorera na thimũ. Mwĩrori wa channel nĩ ngatho tũgũcokia nĩ kũrora kwanyu o wega ĩrĩa mũrathime. Na niĩ rĩrĩa maingĩ mao kĩaria tiga nĩ gũcokeria mwĩroreri wa channel ĩno ya Lydia wa Guga thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrorera nyĩmbo ici cia Gĩkũrinũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra Gĩkũrinũ gitũ. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Thank you so much. Tũkũrekereria na ithuothe tuge subscribe to Lydia wa Guga's YouTube channel. Tuge kindly subscribe to Lydia wa Guga's channel. Bye. Guga.